Barabara-inĩ nene ya kuma Murang'a gũthiĩ Sagana nĩ taũni ya Kabuta kũrĩa wonjoria warahũkĩte ica ikuhĩ kumana na mũigana wa andũ arĩa maragũra ciea itũra-inĩ rĩrĩ na gwaka mĩciĩ. No kuma mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ iraingata, onjoria makiuga nĩ maretigĩra kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ. Na akorwo nĩ ta atumia acio mendagia nyeni kũrĩa hwaĩ-inĩ, ona ndũramenya kana nĩ ahingũrĩte kana ndahingũrĩte. Koguo rĩthia ona kũbahatisha nĩ tondũ onake nĩ aretigĩra insecurity, nĩ tondũ kabiacara gake harĩa aigĩire rĩ ndahotete gũkorwo akĩgũithia thitima. Maratwĩra hau kabere taũni yao ĩrarĩ na thayũ ũtukũ na mũthenya, na kuma kambuni ya thitima ya Kenya Power yahoria itawa rĩrĩ nĩ kwaga kũrĩhwo thirĩ wayo nĩ thirikari ya Murang'a, ahũri biacara makoretwo makĩhinga biacara ciao tene. Hĩndĩ ĩyo gĩtawa kĩrarĩha tondũ andũ nĩ marakorwo mareingĩ, kwĩna gatuma hanini, ndĩrendagia nginya thambutha 200. No rĩu kuma rĩrĩa gĩtawa gĩkĩ kĩahorire ngoretwo ngĩendia thambutha nginya 50 na rĩngĩ ikaga gũthira. Na wĩra ũyũ nĩguo ndutaga ngĩrera ciana ciakwa. Ona ikari arĩa makoragwo marĩ gũkũ thĩinĩ wa Kabuta magakoragwo matirahota nginya mĩinũkĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ nginya ona na kũu njĩra-inĩ rĩ mũndũ nĩ akũigua guoya rĩngĩ. Ũkuani wa nduthi naguo nĩ ũhutĩtio na njĩra nene, atwarithia magĩtwĩra ũrĩa makoretwo magĩtigĩra ciakinya hwaĩ-inĩ, na onao mainũkanagia na ahũri biacara arĩa angĩ. Customer okĩte ũguo nĩ ũrahota kũmuona ũkamenya customer ũyũ athiaga na gũkũ ũguo, na ũrĩa ũngĩ athiaga na gũkũ. No rĩu gĩtawa gĩkĩ kĩhorete ũguo rĩu no ũbahaticire gũkua mũndũ, na no ũkue nginya mũndũ ũtamũĩ, ũthiĩ wakũgere ngero kana akũiye nginya nduthi o ĩyo yaku. Ti mũndũ ũmwe kana erĩ mekorete moko-inĩ ma ekinaĩ na magatunywo indo ciao, nduka gũtuo, makiuga arĩa marohio mũno nĩ arĩa mathiaga ikeno cia njohi mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nduka ituĩtwo ta ĩrĩa ĩharĩa Igwe Spirit, mũthuri ũcio atuĩrĩrwo nduka maita merĩ, nginya arathama aratiga wĩra wake, na nĩ ũndũ wa gĩtawa gĩkĩ. Isitoshe nduka haha thaa 3 igĩkinya kana thaa 2:30 mathaa ma kaci magĩkinya mahingire tene. Ũiko wĩna gathĩna ka mũtu ndũngĩgũra tondũ kũhingio tene. Hũrĩtwo ngeta maita merĩ ngĩtunywo ngiri 5,000. Rĩu makaire MCA wao hamwe na thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩhe thirĩ wa thitima macokerio ũtheri itũra rĩtanatuĩka magerio ma gĩtumĩro kĩa ũici no maramari ũngĩ. Ndahũrio ngeta nĩ andũ itoĩ na ndingĩhota kũmera, na ndahũrio 4,000 cia 500. Na kaũndũ gaka njĩkaga ngathiũrũrũka na maũndũ, na mũndũ nake agũka akanjoheria kũrĩa gĩthaka-inĩ tondũ wa gĩtawa gĩkĩ. Koguo ndingiuga gĩtawa gĩkĩ gĩcokerio gĩtawa gĩkĩ, na nĩgetha biacara ĩno itũ ĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ itũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩrakũrĩte na njĩra nene mũno. No rĩu nĩ rĩrathiĩ rĩkĩgũaga tondũ o mũndũ wothe nĩ ara complain nĩ ũndũ ũrĩa biacara ĩcokete thĩ. Ngĩrotera Inooro TV kuma Kabuta Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.